ici cia driving ciandikitwo driver under instructions ugu ni kuga ndereba ucio ri ndareka uria areira areka uria mwarimu ucio uramuonia ngari aramwira ni ndirenda Waitherero atuthomere 19 muhari wa 9 na nigetha twambe tuigwe ria kiugo kia Ngai kiroiga. Thaburi 19 kamuhari ga 9. Gwitigira Jehova ni undu mutheru uturaga tene na tene matua ma Jehova no mama na ni ma kihoto kuna. Hallelujah. Amen. Tathoma ringi tondu au hena ki ati gwitigira Jehova ni undu mutheru uturaga tene na tene matua ma Jehova no mama na ni ma kihoto kuna. Yes, handu harerwa atiriri B niyo ndina bata nayo iroiga ati matua ma Jehova ni mama na ni ma kihoto kuna. Matua ma Jehova no mama. The judgments of the Lord are true and righteous altogether. Ugo niguo Biblia ya Githungu yugaga. Judgment ni mama. Judgment ni uria Ngai ona niguo kwagiriire. Na Biblia roiga matua maria Ngai atuaga makoragwo one me mama true. Hatire handu hena maheni kana uici kana guicira kana uria ngiuga ndirona Ngai efea. Na ni andu aingi muno maburimaga Ngai. Ni andu aingi muno turire-ini waku hihi wanarora uguo ringi ukarigo ukaigua tongithi kuria Ngai ciuria. Na ni maundu maingi muno mekikaga guku thi andu makaigua mahingitwo ni Ngai. Andu amwe na mana backslide mahonokete makoiga riu nie angikorwo ndahonoka miaka yo yothe Ngai andiha na thina uyu ndirakorirwo niguo riu andirona hatikiri bata wa gutinda ngihonoka. Andu amwe manatura maria thingu ma expected maundu mega magakorwo ni maundu moru na ni undu woguo makablame Ngai makoiga ni ona ndatungatire Ngai ndirutĩire muno wira-ini wa Ngai na riu ni ona maundu maria manyumirira mwana wakwa ni akua kana muthuri wakwa agikua kana mutumia wakwa agikua kana ngigwa na ngari kana ngihara kana ngibutwo wira. Maundu mau mothe ni makoraga andu na andu makorwo ni maundu macio ri mambagia kublame Ngai manjagia kuona tari Ngai wina mahitia. Na nikio ndauka kurehe topic ino uhoro wa gutwira Ngai mahitia. Gutwira Ngai mahitia kuo kwenyewe ni mehia. Ni turanyitana kublame Ngai ni mahitia. It is wrong to blame God. It is actually a sin to blame God. Ni mehia gutwira Ngai mahitia tondu urenda riu gutua Ngai ti muthingu. Urenda riu gutua Ngai ndagiriire. Mwathani arogocwo. Amen. Kwari mundu wetagwo Ayubu. Na ungithoma Bible yugaga ati kwari mundu bururi-ini wa Uzu, Job 1:1. Nake mundu ucio ri Biblia roiga etagwo Ayubu. Na akerwa atiriri mundu ucio ari murungiriru. Mundu ucio ari ni atigirite mehia. No kerwo mundu ucio ri ni aturite gigimite ginya mehia. Na riu hindi iria mundu ucio aturite na maundu macio mothe ri hau kianda haroiga Saitani agithie mbere ya Ngai akianjia ku discuss na Ngai akiuga mundu ucio gwitwa Ayubu ri utongocie naguo na indo icio nacio na uguo atheremete ri ndangikorwo na indo ta icio unginjitikiria ndimuhutie ciehere ndu ona ndagakwenda ringi. Na umenye Ayubu ri ndoi kana kwi conversation tewe rathie matu-ini ndoi kundu Ngai mararia na ngoma uhoro wake tondu ona no Ngai wamuririe kuu thi tondu oririo Saitani umako akiuga nie nyuma kuri ugo no ukuri athi akiurio have you considered my servant Job. Ginya Ngai ye aka testify akoiga atiriri Job ni mundu muthingu mundu murungiriru mundu withemagia uru-ini na witigirite Ngai. Saitani handu igene ndimuonete na mukomendi ri oigire ucio andange gwitigira indo icio muhete nicio iratuma akutungate koguo indo icio ngimutunya ni akuruma.
riu no menya Ayubu ndoi maundu mau mothe na ndamenyaga conversation ya muthemba ucio uguo Ayubu ni agithire na ni tukio rugano rwa Ayubu uri athire ciana ciake igekua ng'ombe ciake ikĩiywo indo yani indo ciake ciothe iria angietire ciake tigo mutumia tu ciothe ni ciathire ciana indo ng'ombe ngano yari mugunda kwerirwo ati ni cinirwo yothe yahĩa to yari hakuhi kugethwo nona to ria mbembe ciumaga ciakuhi kugethwo cikoma mahuti nginya igatuĩka brown indo icio ciothe igithira no Bible iroiga Ayubu okirire akiuga ni Ngai waheanire indo icio na agikiuga niwe woigire niwe Ngai wacokera ritwa ria Ngai rirogocwo amen no ni wega umenye atiriri onoko ni tugaga riandiko riu onoko ni tugaga uguo mathiko-ini ri na niguo Bible iroiga ri ti Ngai wacokerire indo cio cia Ayubu ndika ni uri weciria uguo ungithoma rugano ruu kuma haria rugongo uikuruke uguo ndagutariria uguo ni uri Ayubu eciririe ati ni Ngai woya ciana ciake agiciria ni Ngai wa cina ngano agiciria ni Ngai wa mutunya ndigiri na ndegwa na kemos iria ari nacio no haria ni uraigua ni Saitani wathire ithe nduraigua Saitani oima iguru ni aheirwo rutha rwa guthie gwika atia kutunya Ayubu indo icio nigetha Ngai muvere ono ngimutunya ndangiaga kundungatira koguo in the real sense that was the work of the devil ni Saitani watumire guke kiruhuho gikigutha nyumba iria ciana cia Ayubu ciari ciana icio igekua ndungiuga ni Ngai wacicokerire tondu it was not an act of God, it was the devil in action. Ni Saitani wamenyire kuria andu aria mokire gutaha mahiu ma Ayubu ni Saitani wekire vituko icio ciothe wathoma hau we ongithoma ibuku ria Ayubu imwe ni ukuona this was the work of the devil no we Ayubu na hakiri ciake tondu ona ndiye kana ni ari na revelation ya who is the devil we igire ni Ngai waheania ni Ngai weka atia no hari igire wego igire ritwa ria Ngai rirogocwo tondu ona ndokite guku thi ndi njaga na ngacoka ndio njaga ndikiri kindu ona kono gukua ri indo icio ingi ona ciana icio na ng'ombe icio ona ngamira icio na ngano eyo ri korwo ni gukua ndakua ri nginya nguo ici ci mwiri mundu ndathia nacio matu-ini koguo akiuga atiriri Biblia roiga Ayubu agiukira akinamirira akigoca Ngai koguo Ayubu ndablamire Ngai no ngithoma Ayubu imwe he muhari ugaga ati Ayubu ndaigana kuona ta Ngai ekite undu uria utagiriire na thutha wa magerio macio ma indo ciake kuhuta huti uguo na kura ciothe ri Ayubu agitigwa arugamite uguo atari kindu Biblia roiga riu Saitani ni acokire matu-ini tondu ni onire Ayubu ndaratuika moved agithie ningi akihoya rutha rungi akiuga riu ri ucio nga ndire ciria riu kiria gituma agutungatire ri ni afya ni ugima wa mwiri koguo unginjitikiria tu unengere mwiri ucio wa Ayubu ndimwikire ruo na ironda Ayubu egukuruma life akirwo ni mbere ritwo uthio hutie indo ciake no we ndukamuhutie na mumenye mbere ya Ngai mundu na mutumia wake Bible roiga they are one koguo riri erirwo ndakahutie Ayubu ndangiahutirie mutumia wake tondu ni kindu kimwe haya hindi iria Ayubu aheanirwo rutha nake Saitani ni akireirwo mihaka akirwo thio hutie mwiri wake no ngoro yake ndukae kumihutia ndugatampe na ngoro hau harakuonia atia mwiri waku na ngoro yaku ni fakote igiri citari kindu kimwe different tofauti faculties ni takuga ni toria kugiko gwi college imwe na guku na ingi na guku no korwo ni cia university imwe no ti imwe ni kuri university ya Nairobi andu mathomagira guku Nairobi City Center guku na kuri angi mena kuri Kabete kuri angi mena kuri Kikuyu icio cietagwo ma campus na faculty ni kuri faculties nyingi cia university ya Kenyatta ugu noguo mundu obetwo mundu ti mwiri peke yake mundu ni ari mwiri mundu ni ari meciria mundu ni ari ngoro na riu Ayubu Saitani ni erirwo ndakae kuhutia ngoro yake ni agiukiria gikirwo ironda
na nima Biblia roiga aimwire ndiwe kanie ni mahoka ni muhare kani murimu uriku to Biblia roiga aikarire muhu-ini agicoka agietha kiondo gikuru agitinia ge peace ati akianjia gwikura nakio ne gwithua ni ruo ati nethuaga kuma mutwe ati nginya kuguru aiyuire ironda na ironda icio ciari na ruo muno na riu ethuaga uguo na tari gikunia na mutumia wake akingirwo akiharukwo ni ndai akimwira riu ri mathina maya mothe uragerera ri agikorwo utuire utungatagira Ngai na riu akuriha na thina ri kotangiruma Ngai ukiumanie no gikue he Ayubu akira mutumia wake we waria tandurika akiuria riu ri urenda kuga riu turi amukagirwo maundu maria mega kuma kwi Ngai tutingiamukira maundu moru na Ayubu ndaigana kuruma Ngai tariu korwo ni weri tatua niwe tabikira iratu cia Ayubu description Job 1:1 tareke tuthomero aya nona niho hahumbuka thini wa roho tathoma 1:1 okay Ayubu kiugo kia mbere kamuhari ka mbere kware mundu bururi wa Uzu wetagwo Ayubu na mundu ucio ndari na ucuke tathikiriria quality tigawe ungiko no cuke ndari no cuke na kurungiriria ari o murungiriru kurungirira ari o murungiriru na ni mundu wetigirite Ngai mundu wete Ngai na agathemaga maundu maria moru mundu ucio niwe wagereire maundu mau mothe ndakwira ta imagine korwo niwe riu tugithi na mbere ni ukuona atiriri andu aingi ni maburemaga Ngai ni gukorwo matire no menyo mukinyaniru wa maundu maho kana wa kiugo kia Ngai na tugaga it should be known that God is not to blame for any man's problems ni kwagirirwo kumenyekane ati Ngai ndagirirwo ku blame ni undu wa thina wa mundu ona uriku todo tugaga God is the helper of man. God is a helper of men. Ngai ni muteithia wa andu. He is not an oppressor. Ngai tiko wira wa Ngai tiko hinyiriria andu. Wira wa Ngai ni guguteithia. Koguo tugaga angikorwo hena kiundu gikikite kana kianekeka muturire-ini waku na ndwa ki understandire ukianjia kuona tari Ngai wari na mahitia ni wagirirwo menye ti Ngai twathomerwo atiriri ni waitherero ati matua ma Ngai Thaburi 19 verse 9 matua ma Ngai no mama na ni ma kihoto koguo undu wothe Ngai etikagira wikike ni ukona kihoto fulani handu fulani we no korwo hindu kihoto kiu kanduramenya no igwa ni mama true and righteous all together the judgments of God are true and righteous all together ni makoragwo na kihoto fulani koguo ri tathoma Thaburi 73 verse 1 tuigwe muhari ungi uri oroiga hau horo wa turari horo wa gutwira Ngai mahitia na ni ndakwira andu aingi ni matuagira Ngai mahitia na reke ngwire ungianjia gutwira Ngai mahitia riu wega cira karia woya niko gatumaga andu manywe ndawa cia mbea na cia nyenje na meikie ngoroba iguru tondu tari ungiona Ngai ti mwega ri na ndaraguteithia ri ona ndakwendete ri ona ni gukuhinyiriria ri do you know if you disconnect with the love of God Bible yugaite atiriri faith works by love iyo ni Bible yugaga uguo thini wa Galatians 6 ati wetekio uria twitikagia Ngai ri tuhotaga gwitikia Ngai ni tondu ni twitikitie ni atwendete koguo ungihota guconvince kane ne ngoma ati Ngai ndakwendete ri your faith is zero your faith will not mundu takwendete ri ai ona andu aria makiendanaga ihiko-ini ri ungiona mundu ndakwendete ri hau niho andu matiganagira ndungigia na faith na trust na mundu takwendete mundu atrustaga my wife trusts me because ni ndimwendete angiona ndimwendete ndangeni trust ona ndangitikia ati ndoima kesa ndathi kesa if she again notice
ndimwendete na ti kwenda koguo ngoma ngikuiguithia Ngai ndakwendete na Ngai ndarakwendera wega ona niwe urakunyarira riu we the next step no uge ona thino hatire bata wa gugitura koguo kau ne gacira koru muno gakwanjia gutwira Ngai mahitia tonda kwira Ngai niwe muteithia wa andu Ngai ti munyariri wa andu na niwe gomenye atiriri tari ungebure mu Ngai na wanjie kunegenia Ngai na wanjie gutetia Ngai ri uguteithio no ni Saitani ndateithagia andu aya human beings ri they are all limited no the mena mathina mao na matingihota guguteithia adequately toria Ngai angiguteithia koguo ungihitania na wahitania that the only source of help iria twitaga the ultimate yani ungietha uteithio guothe gutureri Ngai niwe the final say Ngai niwe the ultimate source of help for any man on this planet mundu angigeria gukomba runi rureme wirwa ngabeci arabi kana wirwo you are not credit worthy kana nduri na nyamu ici cietagwo collateral cia gugikineana to mundu ni akineanaga hirogu buku kana taito nigetha ugikomberwo ungietha uteithio kundu guothe gutureri kundu kuria gutaturaga nona guku njira ici cia horizontal ni ituraga ciothe no ugerie guthii uguo gutheihiga no ugerie guthii uguo kore rui no ugerie guthii uguo kore marima no ugerie guthii uguo kore irima no na guku gutikoragwo na hindrance koguo njira ya kwambata matu-ini niyo itaturaga ici ingi ni ituraga no uthie kuri munene fulani arege gukwandika no ungithi kwi Ngai ni ukuhingurira murango Thaburi ni 73 muhari wa Asha noguo Ngai no wega ekaga andu a Isiraeli o aria matakiri na uru ngoro. Mwandiki wa thaburi iyo ni ta ina conversations andikaga uria mundu yecuranagia na kuu thiini tondu ni raigua ni ta hena handu hena ni ta handu ima na nganja tondu arambia na kuga aca noguo koguo ni ta he handu hari na dispute na kuu thiini wake ni ta he handu ona gatatari guo riu all of a sudden yakiuga aca noguo Ngai no wega ekaga truly God is good to Israel even to such as are of a pure heart na kuri andu aria matari na uru ngoro na riandiko riu ndaguthomera nigetha thie na mbere gukuinsistira ati Ngai ndakoragwo na mahitia please God is not to blame for any man's problems God is not to blame hihi we urablame Ngai tondu tugaga andu mablame magoria we hau iguru tariu he mathiko turathiete handu last week na tondu he farai hau turageraga ina thina muno ona the previous day tiga muthenya wa mathiko fario ni aguithirie nginya atumia makuetwo na nduthi ni ndoro na ni koirite muno ngari kugwa mitaro citindikagwo ni anake na riu tondu MCA wa gwitu ni okite mathiko maureke ngwire amurikitwo kumurikwo yeragwo riu we niwe watwiriire ati twaguthura ni kwanjerirwo life uke otwire fareno igathondekwo ri tondu riu ri riu monaga ni MCA we na mahitia tondu niwe wi hau iguru iyo niyo nature ya mwanadamu tariu andu ona maroimira fara na thaburia cie mitwe makoiga ruto ti mwega niwe uratuma mutu haice no riu ni tuwi wega ati ona mutu wari muhaicu ona ruto akiingira giti-ini so tugaga githweri kiugaga atiriri chambire cho wahenga ukubwa ni njaa hiyo unajua kutafsiri maana ya methali ifuatayo ukubwa ni njaa njaa ni mahali pa kutupia takataka kwa hivyo muthweri ugaga atiriri riria waneneha riu andu mona tariu guku kwa Muthingi kungihingicana mundu uria cinia guku niwe wiragwo niwe kibindi kiu kiguire atia kibindi kiu kirarega gupiki niki ni ng'ania tondu ukubwa ni njaa kanitho nengia gukashirika gukwirwo ni pastor tari na anointi ni pastor ucio tari na maguta kana timwete kana hi tondu niguo guthiaga riu nake Ngai to ni mukubwa ri no thimu yo no ira operate
ati kiundu kiahingisa na the first person to blame ni ucio wi hau iguru urio umanaga control no ringi tondu tariu ni uthia ugakora rimwe tura blame andu for lack of knowledge tondu na riria MCA ucio akiheirwo handu arugame ona kwari governor ngio mathiko-ini macio wa no ndari wa county ya gwitu ni ageririe gutariria andu akimera wira wa MCA ti kuita mahiga ka guthondeka bara ni guthie bunge gutwara tu muswada kuga he bara ya kuna na kuna na no nyende ithondekwo na agituthereria wega gitura wira wa MCA ukinyite hau we ndari na power ya kuga itinga riuke tondu we tiwe governor riu we atwara uhoro no akorirwo ndatwarite muswada ucio kana ndoigite na riu koguo no na twambure maga MCA no riu na MCA arugama maundu mari atutariirie atwirire we ni atwarite muswada ona fareo ni guthondekwo ona kware ni yonekete ni matinga matigitie gutumwo manjie riu kuoya mahiga magioka guita makihihinyagwo so you may blame God na ringio andu ramenya kana Ngai ni maundu mega arakuhaririria tondu Ayubu ungithoma Ayubu 42 tathoma Ayubu 42 thutha wa githigithigi kiu giothe kia Ayubu ri tareke guani waitherero tathomera riri tabia haha tathoma 38 twambe tuigue tondu Ayubu ni aburimire Ngai onake ni athigithirwo nginya agikinya handu akiuria Ngai kai mwathani na niguo nduire ndi muthingu uranjika maundu ta maya niki ndiragera maundu ta maya niki Ngai na umenye Ayubu ona hindi yo ni ahoyaga na andu aria mathomaga Bible oratha ti mathomaga tondu andu ingi ni mathomaga scholars andu aria mekite otwiria wa maundu maria me Bible-ini moigaga thina uyu wa Ayubu wa murimu ucio wake na mathina mau agereire lasted for a whole year one whole year ni kamugima wi murwaru ni waharire Ayubu ari mutongu piu tondu ni oiguaga ati mundu uria mutongu muno Kenya ungithoma Ayubu au tuguthomaga chapter 1 wiroiga he was the greatest man in the east ta imagine the greatest man in the east mundu uria wari mutongu muno bururi wa irathiro eta aharite akahara agatuika riwa ndari onaki tiga bankrupt ndari onaki ginya kanyau agagutia kiriku tiga mutumia agacoka akagia ironda akarwara murimu utarahona ona ageri guthondekwo ndahonaga na murimu ucio guikara mwaka mugima no finally Ngai no amwikire wega no ndirenda tuthome ciurie ndwagirwo ku blame Ngai tondu ona Ayubu ni ablamete Ngai akirwa atia ni Jehova Hideo Jehova agicokeria Ayubu uhoro kihuhukanio-ini akiuga atiriri no uyu urekira kirira nduma no igwa Ngai uria oria Ayubu no uyu urekira kirira nduma na ndeto itari cia umenyo ugu nigu mundu ekaga njiko blame Ngai ukoragwo gikira kirira kia Ngai nduma na maundu maria orario kiuga Ngai ni andekereirie Ngai arekire ngerere hau niki andu ni mabure maga Ngai tariu ni ngoraga andu nginya marori ati Ngai arekire hikio ni muthuri uyu niki na niguo ahura makofi muthuri no Ngai wage guthureire githiwe tiwe waikirio box tathoma thina mbere na 38 no uyu urekira kirira nduma na ndeto itari cia umenyo ta ihotore riu ta mundu murume ta wihotore riu ta mundu murume amune gukuria nawe ukimenyithie riu uyu ni Ngai urera Ayubu tondu ni ndona ta wikimenyire ni ndona toramenya muno ri ta riu wihotore ta mundu murume jika simama kiume riu ngurie ciuria unjokerie we urambure mu Ngai hau uratwirorera ri we wina mathina uroria Ngai ciuria ri tacokia ciuria ici tuguthomerwo ni waitherero korwo ni ukiri muni ukioi maundu atiriri riria ndakire gitina gia thiri we wariha tabocokie kiu we uroiga Ngai ni agutiganiirie ri we uroiga Ngai ona ndarakurumbuia ri ni ndura itoro akioneka toramenya nginya ati ni Ngai ugutiganiirie do you have what we call perfect knowledge urori atiriri Ngai amuririe riria ndombire gitina gia thiri we Ayubu ri to ni urambure mure wariha akiuria atia
Ndukiuge akorwo wina ugi wa kumenya. Ni tucokerie twenderee. No wathimire kuria igukinya. No wathimire kuria thi igukinya. Amwe ni ukiwe kana no wa mitamburukirie rurigi rwa kugera. Amwe ni ukiwe kana no wa mitamburukirie rurigi rwa kumigera. Ungithoma ciuria icio Waitherero reke twambe tukinyie hau. Sikosi ciuria 66 chapter 38 39 na 40. Oririo ciuria nĩ Ngai 66 question. Nginya kundoragio nyamwiria itagwo king'ang'ire we no uhote kumihenereria tori ungihenereria kindu ati umenyite umitware gwaku itwike pet. Yani Ngai niwe wombire king'ang'i. No wewe ona wewe creature yani Ngai endakuonia Ayubu atiriri ndungihota kubishana nani Ayubu nie ndi Ngai na undu akwa ya knowledge na yaku ni very far. Koguo riria we na tuhakiri twaku reka mathabu 1 2 mamuturire waku ukona Ngai niwe muru. You are very far from the truth. Na nikio ndamwira God is not to blame for any man's problems. The judgments of God are true and righteous all together. Na ni hari itumi nyingi ngomuonia iria itumaga kwaga tugaga atiriri ungikora mundu ra blame Ngai. They are suffering from a disease called ignorance. Ignorance, lack of knowledge on several things. Iria ngukwira muthenya wa muthi mundu wothe ugakora akiblame Ngai ona we ungigekora in a situation withina-ini wanjie kublame Ngai wanjie kuria Ngai Ngai areka gwikike oguo niki umenye we niwe wina thina kwina undu toi kwina information korwo ni uiri ona ni Ngai riu ungiurira hindi yo kuoka thina ni Ngai ungihoya ni mwathani ungikaira no ti kumublame ungimublame Ngai ngairwo kurio ciuria itari na maguru Ngai agereirwo kurio ciuria iria ciena mutwe kana ciuria iria yani no ciuria andu moragia Ngai tari bara menayo ti mwathani ni baba wina bata nani kandu na bata nani pastor ngiagerera mathina akahinga gathikuria Ngai mwathani ni wanje ndunjitete nie njoke na thutha nie ngendie mandathi. Ndona muiretu ungiaga mundu wa kumuhikia akoria Ngai mwathani wake nyumbaga wake wa nyumbaga wake agikoma ndionaga mundu ona ungeni Ngai theru riu ri urablame Ngai na Ngai God is not to blame for any man's problems. Ndakwira God is the helper of men. Ngai niwe thina ucio urablimira Ngai no Ngai ungikuruta na riu mwahitania na Ngai ri wanjia kunegenia Ngai ri ni uyu ngithi mahoya-ini uingire mahoya na inegene Ngai ni kwehereheraga agagutiga ukinegena warikia ni uguthitoro ati ukaingira mahoya-ini ti mwathani ni ndoka mbere yaku na riu Ngai ndoka unjire wega ka wina bata nanie kana nduri na bata nanie Ngai mwathani nduire ngutungatagira na riu mwathani ciana ciakwa cingatitwo igaikara mieri 3 mucie we Ngai no we uigi ati ni ugaturathima koga kindathima ri riu inegene riu Ngai atiganaga nawe we wanege na wanoga ni uguthito ni uguthitoro gokira rucio ririo gokira warie wega niguo Ngai agaguthikiriria ririo gathie umwire mwathani ndoka mbere yaku tondu we wi Ngai na wi munene na gutire Ngai ungi tawe no mwire onokorwo nie maundu maya ndiragerera mwathani ndiramataukwo we ni umoi onokorwo nie maundu maya ndiragera ni maritu kuri nie mwathani ti maritu kuri we onokorwo nie ndirona njira we Ngai ni oi kuria njira eri na niwe ndihokete riu ngihoya oguo Ngai no aguteithie no goga kumuchallenge hau ugiticaga Ngai tiwe Ngai umenye ndahingirwo nyumba ndaconoka we niwe waconoka tafadhali Ngai ndakomboraga kayore Ngai ndaikara githura itie utindo gitica Ngai tiwe Ngai nyumba eno yahingwo umenye ndaconoka Ngai niwe ndarutirwo indo ici nja we Ngai ndaconoka niwe ti Ngai uguconoka Ngai ndari giti kia butterfly we ni giaku gikurutwo tie utindo gitica Ngai angimeraga Ngai mwathani ndakuhe
tariu tugende ta Waitherero Waitherero akoni arenda kuhika riu atiere Ngai mwathani ndakuhe nginya November tondu ndakoita hikite ni ngumenya uria ngwika riu kundu ni ta kuhahura Ngai ni ta kumuhe ultimatum Ngai gweciria mundu uria wigire korwo ofisi ya Ngai ikoragwo guku thia Ngai ni gugikona kiosi muno hau gate-ini nima tondu riu o mundu na mathina make ungi ni ahothire ndwitari Waitherero na kuri andu mona thina magakora pastor makamira pastor nie ndarihitwo golden handshake 300 ngiuga hande 100 ministry no yaku ngicoka riu harite kuhara pastor Ngai uyu kaguthiaga atia yani ukona korwo we pastor ndiwe Ngai una no unyitwo macati riu ungika explainira mundu ucio eterere Ngai na no igwa ndarutire taithi ahothire 100 ona kuri family ya njuririe uguo ithuĩ rire biare ni twahandire kanitha fulani 100 hindi yo nginya kuriha nyumba ni gusturagwo masturaguraga nyumba ya 4,000 riu marigagwo atiri Ngai we ka mathabu mariku of which lack of knowledge ni tumaga andu aingi mablame Ngai ni gukorwo andu matiwe maundu maingi megie muturire ni ndirona mutumia wakwa Joyce wa Reuben akiuga ni araturumirira koiga love this na Catherine Jerry kuria Kiserian Joyce THUO Lily Wams aloiga let the host of heaven back you as you teach us in Jesus name amen beg you boy andu ni mokire pio mothe guku kwa Muthingi na tugagikena twina Waitherero haha riu gitumi kia mbere kiria gitumaga andu mablame Ngai ni gukorwo andu aingi matioi ndoiga it is mainly due to ignorance or lack of knowledge on several things. One, andu matioi there are on earth kugongiona urona thino kablame Ngai he undu utari uramenya ati guku thi ni kuri forces ithatu iria itumaga maundu mekike guku thi uria mekikaga to Ngai agikowe we ureciri no Ngai ri you are wrong na andu amwe moigaga atiriri angigikorwo Ngai uigage na hinya wothe ri araregire kugiria ngari iri iragwire na hahegwe niki atiriri kuga Ngai na hinya wothe ti kuga ati Ngai newe o controlaga indo ciothe ta remote tondu nawe Ngai ni aende wike wega no nawe uthia gwika uru no Ngai ugutwarithagia githetiwe witwaraga tariu thaici ndi no konde pastor ri ingiuga nguma haha thie na haha hena kawa incense spirit njetie konyagire ureciria he muraika ati ukurugama haria gate-ini na ruhiu rwa njora anjire we ndungata ya Ngai ndukageri guthi kunyua konyagio gutire muraika ukurugama aikone ni ndathura guthi Ngai ni ahete mundu wathi kindu gitagwo a free will man is a free moral agent niguo tugaga ugu ni kuga no wiki uri ungienda to Ngai ni akuhete freedom iyo ya guthura ya guthura no nyumire na vesti fara na no nyumire njikirite nguo ona igwo kuthie ona aria marathie njaga ri ona moka njaga na Nairobi utuko no andu na nio machusite ti Ngai matingiuga ndungiuga ati Ngai agigiriria iritu ya mehumbe wega niki nio mathurire kwihumba uguo nikio ndirakwira atiriri ndungicokereria Ngai mahitia mothe tondu ni wagirirwo umenye guku thi ni kuri forces ithatu cia influence na force ya mbere ni mane Ngai force ya kere ni saitani na force ya gatatu ni human beings koguo maundu maria mothe mekikaga guku thiri no makorwo ni Ngai wikite kana ni saitani kana ni andu koguo no wone thina tondu ni mundu fulani tariu mundu angiguthiira wira-ini ri mundu ucio aguthiire wira-ini
nginya ofutwo ri ndwagirwo kublame Ngai tondu ti Ngai uraguthiereire ni mundu na ringi mundu ucio wendu nahota kumenya uri ukumuhando uramwiria waigwa ni ugufutithia futithia nawe uranji kwaria uru to guku mundu angeruta wira ona towe unduirie muoyo no igwa we nawe handu warie wega uraririe uru riu mundu ucio nake aragicora uria gucora rwafutwo ndugicoka wanjie kwira Ngai mwathani urarekereirie futwo niki apana hau atire handu Ngai arokira hau niwe na mundu ucio ni inywe muramenya kuria murarutanire na riu tondu we ona uroneka we inclined ku blame Ngai ri o riria mundu uria akwirire ni agugufutithia ri ungiorire riu kwi Ngai umwire mwathani ugite mibango ya thu citu ni ukamiharagania riu wanjie guthaitha Ngai no ti weterere kiumane wanji kuria Ngai urarekereirie futwo niki apana ti Ngai urariku Ngai arari o iguru Ngai ako iguru ona wikika maundu tariu ni urithia ugakora bara ni ikiritwo road signs na ugathie ugakora kibao kironania sharp bend ahead riu nake uri uratwarithia ngari agikorwo okite hau na bangi ciake akiriirie ngari igana ria twendire nawe ni arona kanyamu gaka no ndari na wira wako ri githinde gwithi kuhura kona yo ngari irege to kwina mawatho metagwo laws of science na watho wa science yugaga ukihura kona oguo ri he force ingi kugucagia na guku wanyita koguo thio gakora ngari yo ni ya overturn ndina overturn to ni Ngai watume overturn ya overturn tondu he mundu uregire kuhuthira watho wa barabara uria wikiritwo no thio twarithitie ngari uguo wone bara yandikitwo slow down of which hau urerwo slow down ri hatire kindu we orona ya gugucirwo withia down kumbe hau mbere he irima rienje ni ta saino ria wakaga bara kana hau mbere he na kiundu gitari kiega utange speed yo ukite nayo ri kirio kumirira ni so abrupt ati nikio rerirwo haraihu we tigeti ta mita 200 ukerwo slow down tondu 200 meters ahead he kinyamu he kiundu gukora gitari kiega bara iyo riu nikio koraga atiriri andu aingi moinaga watho wa Ngai magacoka magathi makagwa marima magwa marima ninge makanjio kublame Ngai ni to twarithie ngari ukirugaga bump we speed ya igana kihuraga kona uri ukwenda wagutha muti wa thitima ri wanjie kuga thirikari ino kwanjie handaga itingi cia thitima hakuhi na bara niki riu ndingia gutha gitingi tafadhali niwe twarire ngari uru nikio ngorire Ngai onaga maundu maingi he mundu anjira praise God Reverend Reuben ni brother Gabriel tuko on the message is powerful amen my wife ako kundu gwitagwo Gathanje Githunguri blessed together with your daughters wanasema uko smart thank you Neema na Rehema nimewasalimia ekana gakwa kanjira gatige kungeithagia na ndikugeithikaga tondu riu kanyonaga TV ni nyumbaga njira sasa baba ukarigo kayutarakona no kana twana no tatugondu he ungitagwo brother S Dongo ko kundu witagwo mitahato roiga I am listening to this program very much inanijenga sana ya kurathime ndungu witu koguo ndamwira andu aingi mabulemaga Ngai tondu matiui guku thi to Ngai ukoragwo kuo guku thi ni kuri nginya saitani na guku thi ni kuri andu he maundu andu mekaga andu meka maundu mau ri maka invite hinya wa ngoma ukio mathamakire he maundu andu mekaga andu meka maundu mau ri mirango ikahinguka miturire-ini yao na mirango yo yahinguka daimono ri ikanjia kuingirira mirango yo na mumenye ndamwira andu mablemaga Ngai because of lack of knowledge tariu angiko soso wanyu ni agiraga mithaiga kiko kiu ekire gia guthie gwa kafuere ni ahingurire mirango nigetha we if she is your grandmother by biological means utasafa kwa sababu ya hiyo dhambi na hiyo ni kitu imeandikwa mpaka kwa Biblia ati ni ngaherithia ciana ni undu wa waganu wa maithe si andu aria othe mathuire andu aria mathuire Ngai ni andu aria matigaga Ngai magathie gucaria Ngai ngeni andu aria matigaga Ngai makagira miti makagira kamuti ikambate moke marute biashara nako handu maturie maru mere Ngai Ngai ndathima
jarameria mihakata jabesu we ukoima ugathi kathiani ukoima ugathi muingi ukagira orogi ugoita biashara-ini ciana ciaku tondu ni wega ndimwire atiriri the devil does not deal with the individuals neither does the spirit world deal with the individuals they deal with the generations. Ugithoma Deuteronomy 30 verse 19 iroiga ungithura muoyo ucio ni waku na ciana ciaku oguo noguo ungithura ngoma umuhinguragira murango we na ciana ciaku koguo tariu niguo ndiramwira atiriri andu ni undu matiko na knowledge ya maundu ma kirohori no korwo hihi urasafa because of something we call the iniquities of the fathers ni raigua mawaganu ma maithe manyu tahumburia Isaia hau guonie Isaiah. You can be suffering because of the iniquities of the fathers. Na nikio ndakwira guku there are three forces of influence. Uguthoma Isaiah 14 verse 21. Andu he maundu andu mekaga makahingurira daimono murango togu ndakwira if any of your parents was occultic he maundu mugusafa tondu ndui nigwekirwo guo maybe kana we hi ni oi muciari umwe wa kwanyu ari occultic ni consultaga ngai ngeni he mirango ahingurire ya kumunyarira daimono ciukage kwanyu na ikio ndakwira we ono giko niwe wathire kwa ngoma we wathi kwa ngoma waingira oguo kwa murogi ucio ne priest wa saitani na aheaga saitani power ya kutawara the four generations from you down. Isaiah 14 verse 21 iroiga atia tathondekagirai ciana ciake handu ha guciuragira tathikiriria ni ngai uroiga prepare slaughter for his children niki ni undu wa waganu wa maithe ni waigua ate ciana ciaku no cithondekerwo handu cirikuagira cithondekerwo kimurimo fulani irikuagira hau cithondekerwo kiundu fulani sikuagire hau because of the iniquity of the fathers. Isaiah 14:21 tathoma kwanja wigua uri harerwo tathondekagirai ciana ciake handu ha guciuragira ni undu wa waganu wa maithe nigetha itikana coke kwarahuka cigwatire thi ituike yacio ona kana ciakire matura maiyure thi yothe iga riu Bible yothe ndimwire uria waganu wa maithe wikaga andu urerwo 1 ha hena maundu mana waganu wa maithe uhinguragira na mbere ya tumurikite maundu macio mana tukwamba gukorwo tukirikiria oro hanini no tugicokereria nitugucoka tukimurika maundu macio waganu thina mbere na kwaraniria na ithu kuria page yetu ya Facebook ni ya Muthingi TV arikio kihumo gia gutherema. Muthingi ni hindi turawamba nona tukiwambaga ndi haha gwikira uira ati muthingi uria turamba wihandite ka ta ihiga ria nyaigi nitanagira nanie muthoni wa Wambugu thiini wa tabarira ya igaguriro guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema.
Thank you so much kunyite orege oganithaini wa tafarira ya gwitheria rushini rwa muthenya wa umuthi guku ni kwa Muthingi TV arikio kihumo gia gutherema tuthiete na mbere oro wega rushini rwa muthenya wa umuthi thini wa studio shito twina Reverend REUBEN THUO ni rathi na mbere na gutwariria muthenya wa umuthi kuma kanitha wa Apostolic Pathway Church tugithi na mbere na kumurika maundu mege maine na uria tukoragwo tugitwira Ngai mahitia thini wa miturire itu na pastor tukorwo tukimurika maundu macio maigana na tutigetie nigetha mathaa matigatuthirire tutarikiriirie. Yes. Tuguthomaga Isaia 14 verse 21. Yeah. Ndamwira no blame Ngai tondu nduramenya guku thi ni kuri forces ithatu influenceaga maundu. Na yakwira ya mbere ni Ngai. Ya keri ni Saitani na ya gatatu ni mundu mwenyewe. Tariu hatwathoma horo igatiriri. Ati ni undu wa yo ni Isaiah 14 verse 21. Prepare slaughter for his children. Titathagathagĩrai ciana ciake handũ ha gũciũragĩra ni undu wa waganu wa maithe. Igacoka ikerwo atiriri that they do not rise, ati ciana icio itikarahuka. Ũngĩona ũgeragia kwarahuka na ndũrarahuka na we ni wewe hatire mahitia we ni urutaga taithi we nduri muici we nduri waika mundu kiundu kingituma kurume na kirumi gya kwaga kwarahuka tigo ugikorirwo ni uri waruta nda ugikorwo waruta nda we personally riu we no wage kwarahuka ni undu wa mahitia maku mau maku to mundu angiruta nda akoragwo akometete rihia ria mada kana gucendi innocent blood na thini wa kiambiriria inya yugaga mundu wothe ucendaga innocent blood thinegiretio gukana muhe umithio wayo. No igua ni Ngai woigire akira Kaini we thakame thio ya mukirire thakame ya muru wa nyukwe uitire ri ndigacoka gukuhe umithio wayo ringi na akirwo we wari mathio ri ndire kuheaga maciaro. Kugo ogu niguo guthiaga gukagu angikoni uragire mundu nigetha magae mugunda kana for whichever reason kana baba wanyu he mundu moragithirie thakame we kigia moko mababa wanyu kirumi gia tiri ni kiingirire kwanyu. Koguo no mwikore mwiragia gukira mukaga gukira tondu because of the iniquity of the fathers that they do not rise nor possess the land. Ate mundu wina iniquity ya maithe ndahotaga kwigwatira bururi no tonga ndegwatagira indo ndatheremaga so to speak nor fill the face of the world with cities. Iyo ni expansion ndetekeretio gutherema. Koguo ni ndakwira andu mabulemaga Ngai tondu matimenyaga ni gukoragwo Saitani guku thi na ni gukoragwo andu na ndakwira he maundu andu mekaga andu ka maundu mau makahana ta mahingurira Saitani murango githungu tumitaga a legal ground tondu Saitani ni oyi watho wa Ngai. No menye Biblia yugaga mundu uri ugatharia ruirigo ni akarumwo ni nyoka. Mundu uri ugatharia ruirigo ni akarumwo ni nyoka. Uguo ni kuga atia ruirigo ni watho wa Ngai. Niroigwa rwimbo rura ruigaga ndokire gwaku kinyonia muhaka uri origiceirie gwaku mucie na ugicoka ukinyonia watho uri oturaga nyumba-ini yaku. Ndokire gwaku ukinyonia muhaka uri origiceirie gwaku mucie na agagutariria muhaka ucio ni watho ugicoka ukinyonia watho. Watho niguo wikiraga muhaka tondu watho niguo kwiraga you can only come this far ndugakire haha. Kuguo watho niguo kuheaga boundary no urie irio iria ciothe ukwenda kuria no ndukanarie ciene no ugethe mbembe iria ukwenda kugetha no ndugakire kwa neighbor wona mukungugu kana gitoka icio tigana nacio icio na ngiko ikurite ithatu na twaku ni tuhana turia twitagwo gatumani we getha ciaku inuke. Watho niguo muhaka nake Ngai akiuga mundu uria ukauna rugiri mundu uria ugatharia watho ri nyoka ni Saitani ni akarumwo ni nyoka. Undu ungi ni atiriri human responsibility in the spiritual equations is not known by any man. Many men rather. Tondu jugire reason iria itumaga andu matuire Ngai mahitia mainly due to their ignorance of one
the three forces of influence on earth. Andu matiwe ati guku thi gwi shaitani, kwi Ngai na kwi mundu. Kuri maundu mekikaga tondu ni andu mehirie. Kuri maundu mekikaga ni undu wa the wickedness of the devil. Na kwi maundu mekikaga ni undu wa utugi na wega wa Ngai. Kugo maundu mothe ndakwira matiikikaga tu no undu ni Ngai. No ni kuri nginya shaitani. Shaitani ni ari kingdom yake. Kingdom yo ni ri nginya arogi. Arogi acio ni marutaga wira makaria. Digika no witigo ira testimony. Makoigao ni mathia bara gutega andu nigetha ngari igwe andu matihagio manywe thakame marute magongona. Riu ri there is all these things that people don't know. Na nikio wiritwo wiguithanie na Ngai nigetha ukiumagara ukaragia hinya wa Ngai bara ukohaga mahinya ma nduma ukoigaga thiini wa ritwa ria Jesu. Riu mwathani ni ngumagara thie girigiri na mo magongona mothe ma ngoma mambitwo kuma Nairobi nginya girigiri ni ndamambura thiini wa ritwa ria Jesu. Ndaria thakame ya Jesu Kristo iturigicerie tugithie na ngari ino. Mau ni mahoya no riu ndungengethia uguo ati na ndurahoya wathie mwategwo ni mutego wa muchawi gakari kagaragare na guku mai mahiugage Ngai ararekire gwe niki. You did not take responsibility. How niho ndakwira the second reason iria tumaga andu mone thina ni tondu they don't understand the law of human responsibility in spiritual equations. When we ukuma shaitani nigetha kweherere Jakubu inya muhari wa mugwanja yugaga athikaga ine Ngai reganagai na mucukani nake nie kumurira. No igwa nibe orerwo we resist the devil. Not that God will resist the devil for you. Gutire kindu ta kiu. We nibe uhetwo responsibility. Jesu erire arutwo igatagai daimono. Ti ati nie ni ndiri ukaga kumuingatira ati muona daimono mukahurira thimu. Hapana. Igatagai daimono inyue ni ndamuhe power. Jesu igire Luke 10 verse 19 iroiga ni ndimuhete hinya na wathani wa kurangiriria tungauru na ndwira. I have given you power to tread upon serpents and scorpions. Kurangiriria ni gutake authority over demonic forces. Agikowe muhonoku na ndui kurwa bara ya kirohori ugithigithwo ni ngoma piu eguguthigitha athigithe ciana ciaku athigithe family yaku. Agikowe muhonoku na ndui uria mundu ekaga na nyamu icio deta the iniquities of the fathers. You don't know how spiritually you approach the iniquities of the fathers. Ndui iniquity yeheragio ono kono kuri iniquity gugucugurikira life gukagwa ri mundu mugo. Hey, mukuona mutari muona kuu kwanyu muguthirifa muinamie nginya gukagia andu mena spiritual knowledge ya kumenya how you can deal with that foreign altar. Foreign altar Ngai agwite tafadhali ndanona nginya hunjia magikua ni undu wa mathabahu makwao matandirite namo. Andu anointed, that you are anointed does not negate the truth of the word of God. Andu mesiragia to Ngai ni agwitire riu yo guikara oguo ta maundu mothe tari remote control. Ni magic. There is no magic. No matter nimeitwa kuna vitu kama sige deal nazo nginya mwito uyu wakwa ndungiakinyanirire. Dana hoya Ngai akanguriria kiundu fulani deal nakio kigiragia andu ma manifest fully thiini wa thakame ya gwitu na ni madarora nginya darora my uncles na my cousins ngona ni makiundu giki Ngai ajira horane na kio kiroho-ini nikigiragia andu matuike kiria Ngai endaga. There are very many forces that restrain men. Kwi mahinya maingi muno magiragiriria andu matuike kiria Ngai aondeinite matuike. Na andu ni undu wa gukorwo they are ignorant of what I'm calling human responsibility in the spiritual equation. Come on. We na party ya go play nigetha destiny yaku ikinyanire. Amen. Tarua ndoingi waithero maragia recklessly. Ni ona ndio igoimirira ku ni muturire wa kwanyu na gohano nduma niwe ni kwiruma oreruma niwe ni kwiroga oreroga. Do you know ciugo icio waritie nginya Ngai iguru ndangihota guciruga tondu Bible iroiga the power of life and death is in the tongue. Proverbs 18 verse 21. Ate hinya wa
gikuona muoyo thimo 18:21 wikiritwo rurimi-ini rwaku we no urage muthuri waku na kanua gaku akue umuthike ucoke wanjikwirithia hau ate mimi mujane tondu uyo muthuri waku eka kiundu uga andu a muthuri toyo ona kaba guikara riu muthuri toyo ni waki ino riu ni subua riu Ngai waheire muthuri toyo gitango giaki no igoro iga andu ha muthuri toyo kaba guikara ndu ni urera ndaimono atia muragei kana mubreki kihiko giki riu we kiakiuma na ugacoka Ngai arekereirie hike njoke ithe toyo watharirie kihiko giaku no rimu tondu kanua gaku ndwamenyaga kena power Bible iroiga atiriri thimo 18:20 ati maciaro ma kanua ka mundu nimo makamuyuranda nyuraigwa maundu maria waragia muturire waku uri hunagio ni maundu maria wikaga atia waragia ku agikougaga nduonaga ati to kuri okoimirira ri wetereire okoimirira kundu gutire kundu okoimirira ukiugago nawe ndurona ndio sijui nitatokelezea wapi gutire undu muritu ta mundu akwire ati pastor ukauhoere ndi murwaru acoke kamuira muhoere akwire ringi ni gwake wathi mucie kamwira muhoe wikirirwo cai hau pastor kiambe onywe cai kamwira tuhoe mundu cia bikuga pastor riu murimu uyu wakwa ni murimu uyu wakwa ria unyaririte siko dawa iria ciakwa ni igwa ni aunite murimu akauni dawa riu nie niki ndakigira ku to ngenyure cai nyinuke tondu already ni atikirite murimu ni wake no reigwa Bible roiga resist the devil regana uga nie ndire murimu ndombirwo naguo mwathani ni ndarega nie ndire na sukari ni ndarega nie ndire na pressure tiga kuga pressure iria yakwa ni ukuhe ngoma chance rega tiga kuga mathina makwa ni wa maoni riu nie ndire na responsibility aguo na ndina maguta imurimu waku nie ndingeuruta akiri waku tita kuikukuia ni itakiri muici ndutaga twina Jesu turutaga mirimu iri andu marega he brother wathimirwo akirwe na sukari wake ni ugwite uru muno ti onagirirwo gukorwo ICU airo ko thibitari agikirwo mai na kamunyore agiuka agitwira guo na pastor gitukimwira we ni uretikira sukari wina thina wa diabetes agitwira ni ndarega tukimwira gike tuhoe tukihoya tukirega tukiuga ndari na diabetes na ni twarega na tuiga ndari no korwo kiria twire woi pastor munjige mbere ya Ngai muno ni thimirwo ndero ni ndi diabetic igo na ndirereaga mutigacoke kuhe angake riu ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩamwĩkire tondu ni etĩkĩ no riu we ni aregire na akĩra akiuga ni ndire cukari na ndire pastor hoerai na ni mwĩre Ngai ndire na ni ndarega tukihoya nake ngũra muhuri pa na tondu Ngai ndahonanagia fake agicoka thibitari ngi tiga riu iyo ya muthimire agicoka thibitari ngi agithie rabu akiriha akimera ndenda ni muthime sukari akiuria urathimwo niki konyua ndawa cia sukari asa akiuga ni handu hangi ndathimirwo ngirwo hana agigithi tuona ri ona titawe uri wagia na icio ya sukari koguo Ngai ni amuringeire kiama tondu ni adisownire thina uria ngoma muikeirie waigua andu tondu matimenyaga responsibility yao ni iriku thiini wa mathabu ma kiroho nikio makoraga makiblame Ngai reason ya gatatu iria tumaga andu mablame Ngai ni kwaga kumenya the cause of your suffering ugikoo wina thina na ndui umanaga na ki ndui thina waku ni source yaguo kana cause the main cause of your problem if you don't know it you are most likely to blame God ndanakora andu marablame Ngai no ndamathikiriria ndamuria uhoro wa miturire yao ri ni njikaga muno gutwiko person to person ministry ndathikiriria mundu ucio ngamwira nawe roho ria urakugia akiri roho wa rejection tondu riu ndoiri ndari amenya ona ringi ndamwira uguo surprised riu akahinguka maitho akanjigujira he na ni manikio na nikio hana hathirio na na nikio ndathire gwikona gugithiona na nikio ndandikirwo ngicoka ndani na mieri iri ngifutwo kuna ningi ngiandikwo kungi ningi ndani na mieri 3 ngifutwo ningi ngiuria wira ngirwo ni mekunjeta na matiaje riu akanjikuona that spirit has been there ikowe andu iku umiurage
ndungiuraga kindu nikira exist ona kwaku kungikorwo hebia iraingirire hwaĩ na nduri uraigua igithegitha mbau ugukora nĩrĩire nĩthegenyire mĩgate ĩrĩa ũtigire kana matu kana kiria mandathi urigagwo nĩkĩ kĩrathegenya irio tondu there is an animal in your house that you don't know ugu nĩguo andũ aingĩ makoo kĩroho mĩtũrĩre yao ya kĩroho ĩna nyamũ matoĩ ka ciĩkuo koguo na kũrũa nacio matingĩkĩrũa na kĩndũ matoĩ you cannot fight an enemy you do not know. Reason ya gatatũ nĩyo kwaga gũkorwo ndũĩ the cause of your suffering na nikio hau njiraga andu ni wega utuirie kirira kuri andu a Ngai nigetha ugerie ku establish why do you go through what you go through kana ukihoe uturie maru na mutige guthie kuri andu maratinda makirwo maundu mao na gutiri undu andu marerwo no tu maundu twa wana ati anga we witagwo Nyambura riu guko witagwo Nyambura ri na thina waku ciranyitanira atiri na andu ni makwanja atumia ni marenda muno guthie kanitha iria ate mekwirwo maundu mao nduhoe ndwihinge kote kuguruka uguthi gukwirwo wi muroge uthi kuria wirwo na ni waikirio nyungu uthie kungi wirwo we ona we uthireirwo Mumbatha we uthireirwo Mumbatha ni muiruguo na ni maheni mundu ni mbia arenda kwanje gukuya kiundu gia gukuhahura ati ndironio wohetwo na ikundo mugwa riu we waigwa wohetwo na ikundo mugwanja ukerwo gukundura o gikundo ni ngirisi icio gatara ni 14 riu we uthio gakombe mswari nigetha urehere mundu ucio agukikundure tondu no menyo na mutware icio 14 no egukwira kiundu kingi egukwira wiki ndari saria Ngai tie igucaria anafia maheni akumuhingisa utindokiro i muroge ya ngajate yaku ni airwo ndukimwire agucokerie ni uronjera yakwa ni airwo ndakwira we waguuririo ri ta micokie tha ici oba anza na hinge maitho ndumitie urakinjira ni airwo njiki atia na niwe waguuririo Ngai ndaguragia undu ategucovu koguo ahunjia maramuhe diagnosis matari na prescription acio tia Ngai muhunjia akwira ati we muohe na ndarakuohora ucio ti wa Ngai Ngai ndathomaga habari tafadhali no yathomi guku ni kwa mohoro no muige he ngari eguire no they can do nothing about it hizo ni habari riu nake Ngai ndathomaga habari ati umefungwa no if God says umefungwa anataka kukufungua amen Ngai agiuga guku kwi mundu uraturwo ni mugongo straight away ni tumenyaga Ngai arenda kuhonia mundu ucio no ti kumutisa cause ya kanare ni ignorance ya kindu twitaga failure to connect your sins to your problems andu aingi matihotaga gu connect mehia mao na mathina maragerera andu aingi matiwe mehia ni source tathoma aroma Romans chapter 6 mwari wa muico Aroma 3 mwari uria ukuona niguo wa muico biu nigutuika mushara wa wehia ni gikuo no kiheo kiria Ngai aheanaga kiumanite na wega wake ni muoyo wa tene na tene uria wi thiini wa Kristo Yesu mwathani witu nigukorwo mushara wa wehia ni gikuo no igwa ni werwo mehia ni mari mushara na mushara ucio ra interpret ogetwo gikuo ke ngutaurire Bible tondu no wicirie gikuo ni guikio kaburi rangata asa guikio rangata Deuteronomy 30 19 19 what is death yo ni gucokerithia mathani 19 ni taragiria death yo ni ndu ni ndeta iguru na thi gutuike aira hari inywe umuthi ati ni ndaiga o mbere yaku ati ni Ngai uroiga ni ndaiga Ngai ni aigite mbere yaku ki
uhoro wa gutura muoyo ona wa gikuo, life and death, na wa kirathimo ona wa kirumi, blessing and cursing. Tondu ucio thura muoyo nigetha uture muoyo we mwene. Choose life that you may live. Nigetha uture muoyo we mwene ona njiaro ciaku and your descendants. No igwa kiria kiretwo muoyo nokyo gitagwo kirathimo, na kiria kiretwo gikuo nokyo kiretwo kirumi. Tondu werwo thura muoyo, ndonerwo thura muoyo na kirathimo. Tondu muoyo niguo kirathimo. Ni Bible language. That's Bible. Otoria tukuri language ya law, ni kuri language ya medicine. That is spiritual language. Riria Ngai aroiga the wages of sin is death. I mean, the wages of sin is a curse. Death in a cessation of life. Life in a business, life in a marriage, life in your career. You see, death you know you it can kill your potential. It can kill love in a marriage. It can kill abilities. No igiri no you rage hoti waku wa gukinya handu fulani. So it's a spirit. Death is a spirit which ministers curses on human lives. Na where the wages of sin is death. Ugiko we nduhota gu connect mehia maku na manyarire kwere onyarire kaga ukwanjia kublame Ngai. And I have seen that with many people. I've been a pastor for many years. I have seen many people live in willful disobedience na mathina mama kora makoria Ngai ati Ngai arekereirie nyoni oguniki. Ithe ti mehia maku mahingũrire Saitani murango. Korwo ndukwendaga Saitani aingĩrĩre muturire waku ri ndũngĩkĩhirie. So, because people can, I don't know, blind. People are blind to spirituality. Matihotaga go connect sin with the things. Mehia ni mahuranagirwo iboko ria. Ngai ni aherithanagia. Na mehia ungitura muturire wa mehia ni kuri marihi mundu arihagwo. Ungitura muturire wa thingu still onaguo ni kuri marihi mundu arihagwo. Verse iria guthomera muico tutanahoya ikoragwo Proverbs 11 verse 31. Proverbs 11 mstari wa mwisho iroiga, if the righteous receive thimo 11:31. If the righteous receive their due on earth, how much more the ungodly and the sinner? Niroigwa tiangikorwo andu aria thingu ni marihagwo ni undu wo thingu cio wao makarihirwo guku thiri, ona aria aganu ona aria hia megukirihwo. Kathoma yo da tafsiri direct. Andu aria athingu makiri a kuherithio meguku thiri, makiria githeti aria aganu o acio mahitagia. Noigwa ati guku thi ni kuri recompense. Iyo iga kuherithio no ni kithogo kiroiga recompense, na recompense ni ta kuriha mundu ni tore ongithukuma urihwo. Werwo uthingu ni urihanagirwo guku thi, ona wehia na waganu no urihanagirwo guku thi. Ni haria herirwo waigithia mundu mbu na wekai no ukamiuga ai wabutithia mundu wira na wekai no hario handu koigira hui. Iyo ni iyo iko truth. He muthamaki wandikitwo iyo iko law. It is a law of spirituality, yani kiroho ni ki establish the laws of restitution. Kurihia ni kiroho ni kirihagia. He muthamaki wanyitaga andu akama anyita thamaki angia kamarenga ciara ici nene giki na iria inene cia maguru. Nake muthenya umwe ciana cia Israeli cia family ya bururi wao out of the blues mamutinirie ciara icio nene tham big to na tham na ciara ici na tiwe wamerire ona acio ndiwe kana ni moyi niguekaga andu no ni muthenya wa kuri o ugu atinagia thamaki ene moko na keriria thu cia mukorire cia munyitire ikimutinia ciara ici nene na ni gutinio guo gikagwa ciothe inya kakakaka igatigwo hau gita thakame maita mana maka koguo ri thino ni kuri roho watho wa kurihania ruo giko we nduhota ku connect vituko iria wikaga na maundu maria makurumagirira ni ugutura bure maga Ngai
Ngai aromuiguĩra tha na muteithie nigetha tuture miturire ya gwathikira na gwitigira Ngai. Amen. Ndeto njega iragwo ndithiraga na githima njugaga ti kuhwa kihuaga we niwe utahagirira mai maihuro ukainuka. Koguo githima gia kiugo kia Ngai kiria Ngai enjaga thiini wa ndungata ciake gitihuaga to niwe ugikagira mai macio. Ndaruta no horo cio nigetha andu aria murambure Ngai mutige kubure Ngai. Muthi mugethe thina waku kuri we kana saitani kana cucu wanyu na baba wanyu na guka wanyu vituko iria mekire ri umenye uria ukundiru nacio. Ni ndutanaga maundu mau mothe ma how to deal with iniquity, how to break generational altars, family background, you know, kwi maundu makwanyu mangiko makuohete, kwi no guko kwanyu kwi maundu hihi mainiciatirwo ni aria mamuciarire magituma mukerage gacira fulani. Ungithiurore kwanyu wike research wega ni ukuona hetu maundu turumagirira andu kwanyu. Taruona no ukore andu othe metitwo ritwa tariu we witagwo kwanyu mukona mathina mahanaine. Ndanahingura andu maithogu ndwire andu mona thina matiikaga spiritual research. Akajira ni hana ngamuria we otwitwo ucucu cucu wanyu ri ni andu airetu acio ange metagwo ta cucu wanyu ri oni ahiku. Akajiri kuhingo kamaitho akajiku na hia na nima na nimo na wajiru watata ni igatirwo hiyo na wajiru watata ucio unge hia ona wajiru watata ucio unge ona wajiru wa mama bro riu akaji kuona Bwana asifiwe tondu ndaramenya ritwa riu ria cuwe ri nuksi cia kihiko tondu gicugu ari mutumia wa kau akeri riu na ni arehire ni ahingurire murango wa ihiko kuhurwo na riu ritwa maritwa maya tutuana gikuini ni mari stronghold na ni guthario tharagio kiroho. Kuna maombi fulani unapaswa kuomba ili uvuje madhabahu ya jina lako. Amen. Ngai amurathime. Muthe tukwamba gukinyia hau njuge ni thengio ni ari othe maturumirira ithero ni guthoma njoke hoye. Thank you so much kuriwe wakorwo okay mahinda maku guturira rushine rwa mthenya wa muthe mundu gwitwo Peter Shege. Thank you so much mundu gwitwo Shadi Kim ikejira good morning to you tuned from Kiambu County. Thank you Shadi, have a blessed day. Mundu gwitwo Joyce wa REUBEN na ikejira are very much tuned ekurema na wa Githogori. Blessed together with your daughters. Wanasema uko smart. Thank you. Mundu gwitwo Catherine Jerry ona wene dakona uko mutabo ine wito wa Facebook gaya kurathime na gwike maundu mega. Mundu gwitwo Jeff Muna Promise. Thank you so much. Mundu gwitwo Tesi Esi Hadasa ona wene dakona wekuo muno. Mundu gwitwo DJ Kingston ona wene dakona wekuo muno makiria na riothe makoro magitwariria gukogwo page ya Facebook gacokia gatho muno makiria na pastor wito kana Reverend Deda akoro agituhoera rushine rwa mthenya wa umuthe niguo aturathimithĩrie muthenya oro ndomwe na kiumia gitu kia muthenya uyu. Amen. Erekei tuhoe hota gukorwo wi hau na ringi ni wahutio ni kiugo kiu wona ni manga ni mehia maku maraguthigitha na no ukiende kwirira mehia macio Ngai akuohere. Uga ihoya riri thutha wakwa ukuga Mwathani Jesu ukambere yaku ndakuhoya undekere mahitia makwa na mehia ona mawaganu makwa ndahoya uthambie na thakame yaku na ninguthera. Ninderirira Jesu ritwa-ini ria Jesu ndahoya na ndetikia. Amen. Mwathani uria wothe waho ihoya riu uromuiguira tha thiini wa ritwa ria Jesu Baba uromukinyiria utugi waku Ngai. Thengio ni tondu ni ukuma rathima ari othe marumira gibindi giki na tondu ndumite kurutana kiugo na kuhe andu umenyo. Ndahoya umenyo wa kiugo giaku thi na mbere gutuingihira o muthenya wiki riria turicemanagia haha twathi na mbere kwiruta maundu maria Mwathani Ngai the witu utwendaga tumenye nigetha tuture muturire wina uhotani. Twaregana Mwathani na maroho mothe magukutwira mahitia ona kuona tariwe wina thina ni tondu ni watwira guku thi ni kuri nginya shaitani na daimono na andu mekaga maundu miturire yawe karituha. Tuteithie gukurira na gugucaria to niwe tuheaga ndawa riria turwarite, niwe honagia miturire itu, niwe haturaga mundu hatikaine. Ngai the witu niwe nyamaruraga aria manyamarikite, niwe winamuraga aria anotete. Hoya wega no tugi waku ni ndarathima erori itu othe aria matwirораgira
aria silent listeners aria matuna me TV-ini aria mwathani matuna Facebook meke maundu mega nayo miturire ria miritu uromihuthia rito-ini ria Jesu twahoya na twetikia. Amen. Amen. Amen, amen. Amen. Thank you so much, Reverend. Nitondo wa kuoya mathaa maku guka gukorwo ukigayana na ithui kiugo muthenya wa umuthi guka gukorwo ugituhigia ni andu twiragwo ati andu moraga ni kwaga kumenya. Hena mundu utoya ati ni arumaga kana ni akoragwo agicirithia Ngai no ndamenyaga no muthenya wa umuthi ni amenya na Ngai athi na mbere na gukurathima na gukwararamiria mihaka. Amen. Thank you so much. Cia no ngiheane kana Nyamba getha no gukohe mundu ngienda kunjuria kiuria no yakuragio na ciuria cia mafundisho ona cia maandiko to cia mathina ndio na handu tana understand no ni text na beno heanaga na ngamuhe mukana ngamwira botume message kana wandike WhatsApp to wahota kuhura ngorwo ndi mucemanio-ini na ni ngona micemanio mingi na wone ndiro ya thimu yo no ungihurira kana azino ngenyandikira message kana unyandikire WhatsApp no korwo kiuria giaku no ngucokeri na message agiko urenda kwaria na nie ni ngukwira mathaa maria ungihurira na unyite kuringana na schedule yakwa ya muthenya ucio. Otherwise namba yakwa ni 0724 108 589. Reverend Reuben THUO ngoragwo kuria mukuru kwa Reuben Apostolic Pathway Church of Christ nikuo tuhunjagia twina makanitha mangi kuria Utawara Pipeline Kiserian na kundu itagwo Kingston Rugaruga na ona kuu kwanyu no tugugiuka Ngai atuhingurira mirango. Amen. Na urathimo waitherero. Amen. Na kigie na muthenya mwega ona wetagwo pastor. Thank you. Amen. Thank you so much na nijoe kamweke gaka gugucokeria ngatho ni tondu wa kunyitanira na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gwĩtheria ngwihoka ona muthenya wa umuthi no akorwo ugithoma kaundu kana twĩre Ngai wa moyo akurathime akwararamirie mwihaka na gwĩke maundu mega tugacemania muthenya wa rũciũ Farira ege ya gwĩtheria. Have a blessed day. Ritwa riakwa ni Waitherero wa Njoroge. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Muthingi TV arikio kihumo ya gutherema. Cenjia muturire waku na kwachua chapa wihotanire 150 besha farifari o muthenya tafarira-ini cia Muthingi TV. Mutaratara wa kwihotanira ni muhuthu. Thimu-ini yaku igira kwa lipa na M-Pesa, thie kwa paybill number wikire 636395, account name wandike ritwa Muthingi na amount wikire shiringi 99. Origethie he paybill number wandike 636395, account name wandike Muthingi, amount wikire shiringi 99 tu. Ririkana uria uratuma maita maingi noguo mieke yaku ya kwihotanira irongerereka. Niki wetereire? Cenjia muturire waku na kwachua chapa. Gĩuthi gĩkĩ nĩ kĩhĩtũkie nĩ BCLB na aria matakinyetie miaka 18 matiagĩrĩire nĩ guthaka. Thaka na wĩigĩrĩrĩki. Riu niki muthe atiriri tigana inani ni ndiramenya uria ndireka mbeca nyingi ni ciakwa tariki ije uria ndireka na tigana inani niki murenda munjire kuwa thiku na taitu riu ri ni tumubuate tukaro tumubuate muthe kunde guku ni ucio ni woka atiriri we uronetio ku ni barakai kuria turendia 550 kakwira kugi ini ha makuta na phase 2 na kuona kuturendia 550 na deposit ro igana na igana rimwe ici gyo kayo mweke ukareha kahora ni ndironetio baraka kuria kwina rugiri rwa thitima na kwina mai aya ni taito ini guku kwa ndagima gutire buro tie tari taito na nikio ndimwiraga ndagima nekuga na gwe